family ya Eric Anyano mwanake wa miaka 23 icimanitie thibitari-ini munene wa University ya Kenyatta kuria Anyano ararigitirwo ari wodi ya aria mari hatikaini ari na rithathi ithatu mwiri-ini. It's unfortunate. Whatever happened in Umoja, I'm not happy at all. I received a phone call and I was... From the review we got from the hospital, he had 3 gunshots. 1 on the neck and 2 in the stomach. Anyano ari itarini ria andu angĩ aria mararathirwo Jumatano cukuru-ini wa muthingi wa Umoja 1 gicigo-ini kia ũmbunge kia Embakasi ya ithuiro guku Nairobi. Ni murangiri wa mũmbunge wa gicigo kiu akigitira mũmbunge ucio acio angĩ mari thibitari-ini wa Kenyatta mari arathe kuguru o umwe. I just want justice for my son. I want justice for my son. Just we want to know to get justice done. Only that. Swimming pool ino iria yakitwo cukuru-ini wa muthingi wa Umoja 1 ni kuo ngero icio iratabanirio riria nyanake irahithũkĩire mũmbunge wa gicigo kiu David Muriithi Mwenje akihariria giikaro kiu niguo aramithie no aheane uteithio wa basari kuri arutwo a university na college award ya Umoja 1. Muthenya umuthi ni mathukiria muno tondu ndina wira munene muno wa kuiguithia aciari haria maragiraga basari ira tondu ni hau marari manerwo riu ni ndacenjia ndamatwara handu hangi jethe hari ingi mahera basari nigetha matware ciana cia thukuru ici ni cia basari cia university na ciana igakorwo igikaigeranio kuma next week no nginya heane na ni ta mũmbunge ndingĩtigira kuthi kuneana. Kuringana na riboti ya borithi ya Buruburu, container ino ya mirigo iria iri thiini wa swimming pool ino ona ikihuthagirwo ni mundu kiumbe niyo iracungiriirie ngero iyo riria mũmbunge Mwenje arendekithirie ithario mabati niguo yeherio na itinga itwarwo handu hangi o kuu thiini, no mundu uria urutagira wira ho aramenyithia maabitha a ceceni nini ya borithi ya Umoja iria iri ta mita 10 kuma hau na mekinyia maraiguanira na Mwenje ati ndikambe kweherio na borithi marehera na Mwenje aratigana nayo. Riu ndithire swimming pool ningi ngerwo riri ha ni hakwa ndugoke ngarigwo riu ri akorwo ni gwaku ri neno ne thukuru pe public ri niki giki murahitha na ucio ndurari undu munene tondu ni turariti na tukarikia na turajia gubanga uhoro wa basari. Gutinamenyeka uria nyanake irahithũkĩire giikaro kiu iri na mubango wa gutetera container iyo na OCS wa Buruburu atanakinya ho irakorwo ihithũkĩire mũmbunge ucio na uguo murangiri wake akimugitira ararothukia rithathi 5 harĩ 10 iria irari mucinga-ini wake na kuratha anake 3 ucio wi KU akirathwo rithathi 3. Nyakindu thaa 8:30 turona anake moka maraingira anake maingira maranje kuhura andu aria marari hau makiugaga guku ni kwene na turamathaitha muno nimetekere tuikare na thayo no riria marabatire iguru turona mundu ni anyitete kahiu ari mundu ena banga he mundu ena cuma na he mundu nyitete turona ni mucinga o ni amunyitire mucinga ekuo nie ndironire gikuo giakwa ni ona tiga ni mothigari uyu turari nake ithuĩ nĩ gũkua tũngĩrakuire hau tondu ũkũmbĩrĩirwo nĩ andũ 50 ri gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya nũ wa gũtheca kahiũ nũ wa kũratha. Riu mũmbunge ũyũ arauga nyanake icio iratũmĩtwo nĩ ang'etheri ake na arauga muoyo wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Nĩ atĩ kĩũndũ kĩrĩa niĩ nyonete na nĩ ngwenda njuge haha niĩ ta mũmbunge wa Embakasi West no njuge niĩ nĩ ndĩronire andũ acio maratũmĩtwo manjũrage. Kĩo ndĩrenda gũthiĩ njethe inji ndĩkĩmwĩre we nĩwe wĩ igũrũ no anga hakiri ungi thina ni uriku niki mutarenda kuhe security. Murangiri ucio wa mũmbunge aramithi ni akinyitio igoti-ini ria Makandara na thitango ya kwenda kuraga kuria arekereirio na mbeca baribari 100,000 riri uthuthuria wambĩkĩtwo. Handũ-ini ha Ngero TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.